Riboti ya mwaka wa 2025 ya ruhonge rwa kuhurana na mirimu iria kuanaga na kuhinyiriria mwiri bururi-ini yugite muigana wa andu eru aria marwarite murimu wa HIV ni uthiete iguru kuma andu 13,752 mwaka-ini wa 2023 nginyagia andu 19,991 mwaka-ini wa 2024. Uguo ni ta kuga ati andu 54 ni magwatagwo ni HIV oro kiumia. Hari muigana uyu wa arwaru a HIV meyongereire, gicunji kinene kiao ni andu anini au kuruwa gatagati ka miaka 10 nginyagia 19 aria makinyite 2,799 kuma 2,083. Ciana cioete gicunji kia 22 kia arwaru eru a HIV, uhoro uria uronania bata wa gwikirira kurigiriria mutumia muritu kugwatia mwana uria akuite nda, amu ciana iria ciaritwo na HIV ciongererekete nginyagia gicunji gia 9.3% kuma gicunji kia 7.3% mwaka-ini wa 2023. Uhoro wa kumakania uria uthiete na mbere gwakiriria riboti-ini ino ni gukorwo ni kuonekete ati ikuo iria ciumanite na HIV bururi-ini ni ciongererekete nginyagia 21 na andu 7. Uguo ni kuga andu 22 ni makuaga hari o kiumia. Hari ikuo ici ciana cia thi wa miaka 14 ni 2,685, atumia miaka 15 guthie na iguru ni 9,785, nao arume akuma miaka 15 ni 8,538. Muigana wa andu othe aria mari na murimu wa HIV bururi-ini ukinyete andu milioni 1,326,000, gicunji kinene kiao aria ao kurutanyihire miaka 15 mari andu milioni 1,263,000. Guku aria ao kuruwa thi wa miaka 14 mari andu 62,798. Gicunji kia 50 hari igana iria ni nuthu ya andu aria mari na HIV makirite kaunti-ini 7 iria ni Nairobi, Kisumu, Homa Bay, Migori, Siaya, Kiambu na Mombasa. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.